Ole Sapit aratanywo kũnyitanĩra na etĩkia a kanitha yake o hamwe na andũ a nyũmba yake ũmũthĩ nĩguo gũkũngũĩra ũhotani wake na njĩra nene. Hĩndĩ o ĩyo, Ngavana wa kaũntĩ ya Laikipia Joshua Irũngũ nĩ agathĩrĩirie mũthikabu ũcio mũnene nĩ ũndũ wa gũthuurwo gwake ta mũtongoria wa kanitha wa Anglican. Kũringana na Ngavana Irũngũ, gũthuurwo kwa atongoria erũ kanitha-inĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũtongoria mwerũ bũrũri-inĩ. Tũkĩmwĩre wega na tũmwendererie wega na tũmwĩre nĩ tũkũmũhe support ĩrĩa yothe yagĩrĩire gĩthirikari-inĩ, na makĩria nake athiĩ na mbere na gũkĩhoera thirikari na kũnyitana na thirikari, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kanitha na thirikari cingiumanwo. Nĩ ahoete mũthikabu mũnene anyitanĩre na kanitha na arute wĩra hamwe na thirikari nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre ya mũingĩ, kĩndini, mĩikarĩre-inĩ na kĩũteti. Oho ngavana ũyũ nĩ akũngũĩire mũthikabu mũnene ũrĩa ũrehera gĩtĩ-inĩ kĩu Eliud Wabukala nĩ ũndũ wa ciĩko ciake cia wĩrutĩri na tha iria aronanirie ũtongoria-inĩ wa kanitha na kũrũgama gwake na maũndũ ma bũrũri. Mũthikabu mũnene Ole Sapit ũrĩa ũratungataga dayosisi-inĩ ya Kericho mararũagĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ hamwe na athikabu angĩ atano. Egũkorwo e mũnene wa kanitha wa Anglican wa gatandatũ na arĩtungataga kuma dayosisi-inĩ ya All Saints gũkũ Nairobi. Rĩu Ole Sapit areterera igongona rĩa kũmũhumba nguo cia ũtongoria wa kanitha na kũmũhe mũthĩgi wa gũtongoria rĩrĩa rĩgatabanio tarĩki 3 mweri wa 7 mwaka-inĩ ũyũ.